Mũkwenda kũigua gĩthurano kĩu twarĩ nakĩo, angorwo harĩ na mũndũ wakire kĩama kĩa DCP, na ndĩraria ndĩ mbere ya Ngai tiga andũ, niĩ ndarutaga mbeca ciakwa ngathiĩ ngatwarĩra mũthuri ũcio gwetwo Rigathĩ wa Gachagua, na ona korwo arĩ haha ingĩmwĩra ũguo, ngathiĩ ngamũtwarĩra njũĩ atĩ nĩ kĩama kĩa rũrĩrĩ ndĩraka, ngaruta mbeca ciakwa mũhuko cia bamĩrĩ yakwa ngathiĩ gũtwara njũĩ atĩ nĩ kĩama gitũ tũraka. Mũkwenda kũigua gĩthurano kĩu twarĩ nakĩo, angorwo harĩ na mũndũ wakire kĩama kĩa DCP, na ndĩraria ndĩ mbere ya Ngai tiga andũ, niĩ ndarutaga mbeca ciakwa ngathiĩ ngatwarĩra mũthuri ũcio gwetwo Rigathĩ wa Gachagua, na ona korwo arĩ haha ingĩmwĩra ũguo, ngathiĩ ngamũtwarĩra njũĩ atĩ nĩ kĩama kĩa rũrĩrĩ ndĩraka, ngaruta mbeca ciakwa mũhuko cia bamĩrĩ yakwa ngathiĩ gũtwara njũĩ atĩ nĩ kĩama gitũ tũraka. No mũndũ eherie thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa mĩtugo yake na mũcũngũcũ wake, amwehere mwere thirikari-inĩ mũthiĩ gĩthaka-inĩ, nawe ena mbeca ciake na maendeleo make. Watu wache upuzi bana, watu wache upuzi bana. Mũndũ nĩ ahĩnjio nĩ ma no mũndũ eherie thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa mĩtugo yake na mũcũngũcũ wake, amwehere mwere thirikari-inĩ mũthiĩ gĩthaka-inĩ, nawe ena mbeca ciake na maendeleo make. Watu wache upuzi bana, watu wache upuzi bana. Mũndũ nĩ ahĩnjio nĩ ma.